Tandera na wakiri uria twikire nake thiini wa studio shitu. Karibu sana wakiri Mashua. Thagi muno. No kirore kamera no githi murori wa Kameme TV tutana kiambia guthathaura ndeto eno. Thank you very much. No ngali ngwenda kugeithia eroreri ara maratura thiini wa Kenya for 7 counties ala me diaspora na ndingiriganirwo ni akuria ne andura maratura kuma kuria gwitu Gitombo kuria njiarirwo kuria Githunguri kia Waithera na ndikimere ni wega nigetha tuka tukimenye maundu matiganite. No ngali ni njui ni wega issue ya Supreme Court ni kindu keru muno na thiini wa jurisprudence ya Kenya tondu twagire na Supreme Court kuma 2010 riria twagire na new constitution tukimeta new constitution tondu ndikire nguru muno we constitution tuwisi na miaka igana rimwe koguo ni ngwenda ni tugikorwo tukihamwe tukeria maundu matiganite. Umuthi ni njui maundu ni maingi wakiri na ngwenda twambe tucokie makinya na thutha tondu nigetha tugithathaurire muroreri wa Kameme TV ni amukuri maundu maria turatanya makorwo magigicokio kana maria turagikiuga nimo maragiciragirwo thiini wa igoti riri hino utuhutirie maiganona. Leke tuge kurari na maundu maingi maria na mutora expect majaji makorwo magicokia na no ririkane no ngali ona hindi no guraciragwo majaji ni moragia maundu matiganite ta maundu mamwe tugu expect majaji makithoma judgment ni mekwenda kurora kana hihi mitambo ni kuringana petition ile yatwaletwo 2017 gwatwikire no nginya githurano gikwo no giatuhurire technology na no technology ni kindu keru muno thiini wa Kenya na Africa. No gitwika no giatuhuragire mitambo na tukihurira mitambo igakorwo transparent, igakorwo accountable, igakorwo accurate, igakorwo verifiable na koguo nitukorwo tukirwo kana hihi mitambo ni ahuthirirwo uria kwagirire. Number 2 ne he formula igwa cigitwo that 4A ni iria cikirio kuria haria waikirie haria hanyu ni turari na polling station ta 46,000 na ta 200,000 koguo kurorwo form icio iria ciiyuririo nigetha ci haria polling station ijuga constituency igitwika that 4B ijuga kuria Bomas igitwika that 4C kurorwo kana ni ra conform na result iria iguka kuma mitambo-ini ni gukorwo ukiurio kana mitambo yo ni yathogirwo no rigwa gugituka kuri andu metagwo kuma Fensiola maratwika ni monekaga ni ma interfere na mitambo yo nigetha maka interfere na results na koguo nao ni gukwenda kumenywo majaji ni megutwira kana ni kwari na interference. The other issue ni uronire giuka na njira nene muno ni kuria kana githurano giki giekithirio ni mundu gwitwo Wafula Chebukati kana giekithirio ni commission kuri na kiuria kinene muno kia ku distinguish commission we ugikorwo wi chair wa commission we commission kana no nginya o involve andu the 7 commissioners ni ukurikana ukirwo 4 commissioners matia involve kinya maheyagwo some petty duties gugagitwika maundu maya mekirwo ni mundu gwitwo Wafula Chebukati na 2 commissioners na mundu gwitwo twitaga CEO Malujan CEO wa secretariat ko ni gukurio hekiria kioragio who is commission kurigana na watho na constitution. Commission ni andu ole mugwanja kana hihi ni Wafula Chebukati niwe decision niyo yake ni final. The other issue kiuria gigukorwo gigicokio ni majaji maya ni uhoro wigie kana president elect ni akinyirie kindu twitaga 50+1 votes. Ni oiguire kwina debate nene muno gugituika nigetha utwike ni wakinya 50+1 no nginya gukorwo kwina andu ara maikitie kura na no iguire he wakiri umwe gwitwa ati ndo mo akiuga the target yetagwo moving target tondu kaigua Wafula Chebukati no iga koimira 65% tukaigua ni 64% ukaigua koguo ni kurorio tondu kurika na constitution ugithoma horo wa article 138 kuma hawuriete how A to C ni guratuika president ngedo tuike validly elected no nginyo kinya 50+1 na number 2 ugicagurwo ukorwo kinyitie 25% in more than half of the counties. Icio ni county turakiuga ni 24 koguo kiuria gigucokio kana ni akinyitie 50+1 na gugicagurwo na ukona 25% in more than half of the counties. Kiuria kingi gukorwo gikuo no ngali ni kurio kana githurano kiu gigikwo kana irregularity na illegalities ni nyingi ati nyambe njire mwiroreri wothe thiini wa thi yothe gutire githurano perfect. Kindu giothe githondeketwo ni moko ma andu ni gikaga atia no question irregularity iria ciekuo na illegality ni so much ati no cikorwo kimeka difference. Kiuria kingi ukuigua ni wakionire kuria igoti-ini
nä gå kå rio gwä kå ndå kwarugamirio gä thurano ta kå rä a gå ndå gwä two Kakamega na kå ndå gwä two Mombasa na 4 other constituencies na two wards gå korio gũgatuĩka tondũ argument ya petitioners particularly the first petitioner Raila Amolo Odinga mena mũndũ gwĩtwo Martha Karua tondũ nĩ gwakĩrĩ angĩ arĩa makĩrĩ interested parties koguo makoiga gĩthurano gũkanjwo nĩ gĩa suppressire kura ciao andũ makĩrega kumĩra tondũ kwĩ mũndũ umagĩra nũngari tau no urugame uge mundu iganie ndari gucagurana nigetha njagure mundu witagwo nungari ko ni uko gukiorio kana hihi gukorwo andu acio kundu ku kwarugamirio githurano kana ki affectire andu aria muimagira guikiria mundu gwitwo Raila Amolo Odinga kura kuri maundu mangi tugugiri tukiroraga tondu ni githurano kiu gigikwo tari wona hindi gutuika ati ni gwatuika ni kiarugamio commissioner matina tuika involved koguo ni gukorwo kwina maundu matiganite tuguri tukiroraga na majaji maya turakemera makona na Solomonic wisdom tondu ni uwi githurano thiini wa Kenya na Africa ni gukorwo kitaguo nongero economy gutire maundu maingi muno marathie koguo majaji macio na the beauty is that andu aya matire tagu majaji mamwe me haha mambiriirie guikara igoti riri kuma 2013 marikuo ta ugero andu ta Smoking wa Jara koguo makirio na experience na njuge ni 2017 gukigia githurano gikanjwo actually it was the first in Africa gutire githurano kia president gigia kanjwo thiini wa thĩ yothe kiari gia kana koguo tugehe maundu maingi tuko tugi expect na the beauty is only that ni nyonete Kenyans makiiga layo na njira nene muno hindi iyo tureka campaign ni githurano nyingi kwana korwo kwina ngui ukaigua kwina haro kwina njuragano hindi ya githurano ini ona andu marikia ni makoretwo magithia and I think Kenya we are getting we are maturing democracy wise koguo njuge reke turikirie majaji nio tuhete ni gutiri umenye tukiragana nwega mwiroreri amenye sa final court ni rire tukire gutiri kundu kungi ungithie na igotire ni ukumenya riukire ni tukoretwo tuna kinya kwina debate kinyo na mawakiri ona citizens makoria thiku icio igotire riraheyo 14 days kana ni enough guthikiriria maundu mothe maria uraigua marenda guthikiririo udiweke udiwe the evidence uhota kumipresent weke research no ni uwi gwiciria the wisdom ya andu aria mandikire constitution ino ni mageragia kurora kindu gitagwo no imagine mukirwo mucirage mieri 6 kwina tension bururi-ini gwatuikire ciro ciuga cirwo na ihenya nigetha decision ikamenyekana nigetha bururi ugari na mbere tondu ni uyu kuringana na constitution president ni ukoragwo symbol wa national unity. Wakiri tukirora kiwatho igoti riri ritugirukana angi makiritaga igoti ikaru kiwatho umwe wa wira wao ni gukorwo making'ethanira na icira wa giturwa kia president muno na hihi uguo wagweta mwaka wa 2017 ni tuonire githurano giki gigikanjwo o tugitagirira itua ri igoti hihi gukanjwo gwa githurano giki ni kwarire mitaratara ya uria kamiti ABC fatie gutabania wira wayo. Very good ni kiuria kiega muno hindio ni gwatuikire ivata judgment ni erire ABC uria kunidi gwika niyo igire nigetha githurano nigetha tutikanae gukanja ringi no nginya muikanire no nginya githurano kigikorwo kihutira technology ra tukuite na technology no ikorwo very simple ikorwo accurate ikorwo transparent ikorwo verifiable koguo maundu macio koguo ciuri ikiurio ni gukurio ni ABC ni ahotire gwika uguo ni ukiwe kuringana na mundu gwitwo Wafula Chebukati kana chairman niwe no ukoragwo returning officer wa president wa giturwa gia president uria gukoragwo thini wa 290 constituencies gukorwo na returning officers na no ni kuigua kiciuria ciroragio wira wake no ku announce ni ceremony kuga tuiguithania ni tweka ni twahota gutari ni twahota ku verify mukaiguithania mwe commissioners nigetha returning officer kerwo wira waku ni ceremony no kuga o niguo tuona kana ni wira wa chairman niwe mwenyewe kana no adio turani twi kumambiriria gwika kindu gitagwo gutari na ku verify nigetha announce results na ni kaundu kala na ngucanio nene muno tondu andu amwe maroiga matia info fagwo makoiga maundu maingi kinya mekagwo kinya ona rimwe
ballot nĩ ciumaga kũrĩa cikoima kũrĩa Greece matekomenya makeragwo cikinyire airport nĩ ũkinya kwĩna report ya DCI kũrĩa andũ manyitirwo gũkũ mena laptops iratuĩka kũringana report ya DCI iratuĩka atĩ nĩ laptop icio nĩ cihotaga kũingĩra mĩtambo-inĩ kana system iria cia IBC nĩ kwĩ mwanake ũmwe wanyitirwo na laptop kũrĩa na nĩ gwatuĩkĩte mũndũ akaingĩra na laptop koguo nĩ gũgũkorwo kwĩna ciũria nyingĩ but o kiurio kĩu kũrĩtie Supreme Court nĩ yaheanire like marking scheme ũrĩa gĩthurano kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na koguo nĩ njũĩ makĩheana judgment ĩrĩa mekũheana marking scheme na twaheanire ũrĩa gĩthurano kĩagĩrĩirwo gwĩkwo andũ megwĩtwo nĩ marĩkire and more importantly na nĩ ngwenda kwĩra Kenyans no gũgũka mawatho mangĩ I'm thinking tondũ tarĩu ũrĩa twambĩrĩirie 2013 gũgĩthio decision ile yale ya mbere ya Biden mũndũ warĩ president wa Supreme Court etagwo William Mutunga Dr. William Mutunga rĩu ũguo tũrathiĩ system ikĩimprovaga so I expect moving forward tũgĩkinyia hihi tũgĩthiĩ 2027 2032 maũndũ megũthiĩ makĩagĩraga but more importantly nĩ tũkwenda mĩtambo kwĩragwo andũ amwĩkĩte itimuga garbage in garbage out mitambo tũngĩhũthĩra no gũkorwo kũrĩ andũ maramĩroga no muone result itarĩ kĩ koguo ũhoro wa andũ enyewe gũkorwo marĩ andũ Kenyans tũkĩthire na andũ tũraiga andũ makorwo mena integrity andũ honesty andũ maramenya bũrũri ũyũ nĩ wao koguo nĩ tũkwenda kwĩyũria na kĩũria kĩnene na nĩ njiguĩte twĩ mawakiri na Kenyans makĩyũria twina system njega ũrĩa tũhotaga kũhaya commissioners acio nĩ tũmũĩ wega tondũ tarĩu ũngĩkorwo nũngarĩ nĩ ũrarũgama president na ucoke we nĩ gũtuĩke nĩwe wandehere commissioner magaikara handũ harĩkũ ona kũrĩ andũ maroragia kana hihi andũ aya hihi nĩ ngundi ya nda magũthirwo nĩgetha ndagĩka ya mũico tondũ ndaiguĩte mawakiri ma mũndũ gwĩtwo Wafula Chebukati na mũndũ gwĩtwo deputy president Ruto kana president elect makiuga andũ aya nĩ manyitanĩire maũndũ mothe mokire kũrega ndagĩka ya mũico koguo nĩ kuoragio igoti determine kana no ũhote gũkorwo atĩ nĩ wakorwo wĩ part and parcel ya process no yagĩkinya ndagĩka ya mũico nĩ weka atĩa koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marorio na nĩ ngwenda tuge twĩ Kenyans tondũ nũngarĩ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa Ngai atũhete nĩ ũronire na hĩndĩ ya COVID na kwagĩa na mũrimũ na wĩna mbeca wenda gũthiĩ nja ũgathondekwo kana wenda gũthiĩ India kana wenda gũthiĩ Europe ũkaremwo koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa me Kenya othe Kenyans particularly maratũthikĩrĩria marigua rũthiomi rũrũ nĩ tũkwenda twende bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩmenya tũtirĩ na kũndũ kũngĩ tumenye bũrũri ũyũ twende nĩ ũndũ witũ nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ ũndũ wa ciana citũ na posterity na Ngai wakiri Mburu Macwambo nyitĩrĩire ro hau na mũroreri wa Kameme TV ngwenda gũgũtwara rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru ũkĩririkana tũragĩthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka maũndũ marĩa magĩthiũrũrũkĩirie cira ũyũ wothe wa gĩthurano na matua marĩa tũgĩetereire kuma kũrĩ majaji mũgwanja a igoti rĩtũgĩru kana igoti ikaru ũkĩririkane mathaa nĩ thaa thita reke twambe tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Wang'ombe wa Maina agĩkĩnyitanĩra na amwe a atungatĩri thĩinĩ wa kaunti ĩyo magĩikia rĩtana rĩa thayũ Wang'ombe mwaro-nĩ waku Thegi muno nũngari wa Kamau na kĩroko kĩa ũmũthĩ bũrũri wothe ũmũrĩkĩte kana maũitho mothe mamũrĩkĩte igoti itũgĩru rĩa Supreme Court kũrĩa ritanyĩtwo kũrĩ rikirekereria itua rĩgĩmaine na maumĩrĩra kana gũtangathwo kwa maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa president na mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ atungatĩri kuma kaunti ya Naikuru nĩ marĩkĩtie kũngana gũtabania mahoya na oho gũikia rĩtana rĩa thayũ kũrĩ mũingĩ ũkorwo ũgĩtĩkĩra maumĩrĩra kana iranĩra rĩkorwo rĩkĩanĩrĩrwo nĩ igoti itũgĩru na njĩra nĩ ihenya njĩkĩra ngo ngĩnyitanĩra na rũthiomi rwa gĩkũ makorwo makĩmenyithia hihi mamwe wa maũndũ marĩa magĩkorwo makĩũria mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũtanyĩtwo gũkorwo na itua rĩmwe inene mũno thĩinĩ wa itiroka rĩrĩa wa wathani wa bũrũri ũkĩnyina rĩtwa rĩa kũhindũmĩrĩria nyunĩrĩku kũrĩ mũingĩ hĩrĩ igoti rĩtanyĩtwo kũrekereria itua rĩarĩo nĩ wega mũno rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop David Macharia General Overseer wa Full Gospel Churches of Kenya na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũnganĩte ithuothe ta atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Naikuru na twĩna rĩtana rĩmwe tũgĩtanya atĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho igoti itũgĩru nĩ rĩrĩkorwo rĩkĩruta itua rĩa cira ũrĩa watwarirwo mbere yao thikũ icio 14 ihĩtũkĩte rĩtana ritũ nĩ rĩrĩ atĩ igoti rĩu rĩikarĩirwo nĩ ya Kenya na rĩratua ndeto cia Akenya na kwoguo nĩ tũkũria athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe marĩ na Akenya a wendi mwega maige thayũ
wa keri metikire itua riria rigutuo tondu itua riu ni riagiriru na nirio rina kihoto na ona gutuika wahota we gukorwo kiona itua riu riatuo uria utarendaga no ni ngwenda gukuhinyiriria ni undu wa thayu ni ngwenda gukuria na niguo twakuria ta bishops witikire tondu gwitikira ni gugutuma nawe ukinyukie na ugie na uthii wa na mbere muthia ni kuga atiriri tutikagie na maandamano we urakenerera uhotani na we uragirika ni undu wa kuhotwo ndakuria na gitio na tha cia Ngai ati twitikire ithuothe aria marasherekea mushereke na njira ya gitio na gutia mawoni ma andu aria angi na inyu murarira na njira ya gitio again mugitiaga andu aria angi ni thengio muno Nike ngointa na wa muthia kwa kimenyithia karibu sana Bishop Gitu no gukorwo kwina otore mucio akari mbere akorwo kyo kwina meko magikungwe na kwina meko makigirika no muthia muhono gukorwo na bururi gukorwo githi na mbere thutha wa itua riri hihi ndumiriri kuri ateti niri riri itua riri tanyitwo kurikianira Thengio muno nguga we ututhikireirie kona ciothe cia Kenya ndumiriri yakwa hari ateti ni twitikire igoti riri ona